Hĩndĩ ya kũhingũra wabici cia arutani cukuru-inĩ wa mũthingi wa Muthu-inĩ, mũmbunge wa Kieni Kanini Kega augĩte harĩ bata thirikari ĩrĩa ĩkaiyũkia ũtongoria gũtigĩrĩra watho wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ wahĩtũkio na ũrutithio wĩra, kuona gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nĩ kĩmwe kĩa iria cirĩ na mũigana mũnene wa aikari no kĩamũkagĩra kĩgĩna kĩnini kuma kũrĩ thirikari. Kũrĩ constituencies imwe ta constituency ĩtagwo Rang'ata ĩrĩa ĩkoragwo na primary school ithatũ na secondary school ĩmwe na tũheagwo mbeca o ũndũ ũmwe cia ũthii wa na mbere, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ kahinda nĩ gakinyĩte tũnengerwo kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo one man one vote one shilling, tondũ ithuĩ nĩ tũrahatĩrĩrĩka mũno. Kanini akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ ũgai ũyũ ũhutĩtie nginyagia ũheani wa basarĩ macukuru-inĩ. Ona rĩrĩa tũragaya basarĩ ũhoro ũcio no ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno, tondũ nĩ ndĩragaĩra andũ aingĩ mũno, na nĩkĩo finally twenda paga kũgaĩra mũndũ 3,000, 4,000, 5,000 na kũndũ kũngĩ andũ nĩ maragaĩrwo basarĩ ya ciringi 20,000 gũthiĩ na kũrĩa igũrũ. Nĩ mahĩtia manene tondũ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Arutani o hamwe na aciari nĩ makenereire mĩako ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩkwo cukuru-inĩ ũyũ, kuona hau kabere arutani na arutwo maraikaraga mĩako-inĩ yerekeire kũmomoka. Tũrarĩ na kawabici kararĩ gatana mũno hĩndĩ ya mũthũngũ karahanaga ikũmbĩ, no rĩu twĩna wabici njega ĩrĩa tũkũhota kũrutĩra wĩra na tũhota gũtungata ciana wega. Handũ ha lesoni yambĩrĩrie thaa 2 twambagĩria lesoni thaa 3:30 nĩgetha twambe tũgĩre maĩ rũĩ tũke tũite kĩrathi, na rĩu maũndũ macio mothe nĩ makinyĩte mũico. Ngona igũrũ rĩa ciana ciakwa igĩthoma, ngamenya atĩ ũrĩa ciana ciakwa ciakuaga irio kuma rĩa maingĩri na oereire cukuru ĩno, ũhoro wa ndici nĩ twaigire thĩ, ũhoro wa mĩtũngi nĩ tũigĩte thĩ. Tondũ ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.